Twambe twethe wa gũkũ kameme tũmicĩte tũmwĩre atĩrĩrĩ, tũmwĩre tũmwĩre nĩ twaga mũgeni atũhe story, tũrĩe story. Twethe rĩrĩ, twethe gatonye. Gatonye nĩ tũmũhũrĩire, twethe Caimo. Ĩĩ, ĩĩ, by the way. Ĩĩ, Caimo. Reke tũhũra ngĩ atanahũrĩrwo nĩ athikĩrĩrie ĩrwo atĩrĩrĩ, wĩ rĩera-inĩ ndũkoe. Ĩĩ, man Caimo, ĩĩ, na ndũkareke amenye ĩ. Yeah. Ndĩmwĩrĩga tene ma. Ndĩmwĩrĩga tene. Ekuoya rĩ. Oi. Masaimo. Tũkũmicĩte. Mwena ũ? Mwena Karaikũ. Twĩna T Master. Ko ndarĩ wĩra? Twĩ studio tweka atĩrĩrĩ na Stacy. Eh. Njorua ya kothi ya tĩra. Njorua ya kothi ya tĩra. Ii. Karũ gũkaga. Tata eci wa wiri. Ahe. Rĩu tuona nĩ tũkũboeka mũno tũuga tũkũgeithie. Nĩ ndirĩ na ũru mũrĩ o kũu. Tũrĩ o gũkũ tũkũmicĩte, ndũtũmicĩte? We niĩ ndimenyaga kũu mũthenya ũrĩa gũkoragwo kũhana. Tũkaga ũtukũ ithuĩ twĩ na kata. Nĩ tũmũthikagĩrĩria. Ah, we ndũngĩkorwo ũgĩtũthikĩrĩria. Master, we rĩ. Ĩĩ niĩ ndĩmũthikagĩrĩria mũno. Ndũngĩoneka mathaa macio rendio-inĩ. Ũrĩ kĩhara rĩ. Atĩ ndĩrĩ hara rĩ. Ĩĩ ũrĩ hara rĩ. Na rĩu o makwendete Masaimo ndĩroria Dithemba ĩgakinya rĩ. Ũtoĩ gwakwa. Ii. Atĩrĩrĩ. Ii. Atha ici ũhiana atĩa? Niĩ ndirĩ na ũndũ na ndĩ kĩnyũthi. Ngai, maheni ũkĩmoywo. Aca. Ii. Nĩenjwo. Haiya kaĩ wenjwo tene atĩa kaĩ oh nĩ Friday sorry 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 no nawe ũkĩrĩ o wa kanitha witũ. Eh, nyenjagwo ũmũthĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Eh, rĩu ũkwendaga atĩa by the way tondũ ndona tarĩ we wahũrĩra. Kwendaga ũtũhe story. Ya ndũĩ? Ĩngĩtũmĩrĩria. Ĩrĩa ĩngĩtũmĩrĩria na mũthikĩrĩria. Eh, nĩ ona njĩra ngũnengera wa mbũi haha mwarie nake. Wa saruni. Ĩĩ. Nĩ njorua ya kothi. Ndimoĩ wega niĩ ona ndiũĩ nĩ wa mbũi. Karĩ njorua ũretha. Ma, kũraga mathaa nũĩ nĩ mana mana nĩguo tũgwĩbangĩte na njorua ya kothi. Mũrĩ kũregete gwĩta Ngarũiya nĩkĩ? Ngarũiya Junior. Ii. Aige atĩa? Ndegũgĩtwĩra kĩrĩa kĩratũmire kĩratũma ũrũre ũguo. Rĩu nĩ wega. Ahonjwo andũ mamũmenye. Mamenye nĩkĩ kĩratũma ũrũre gĩthemba kĩu. Ĩyo nĩ njorua. Ĩyo nĩ njorua by the ndwendaga andũ ta acio. Njorua ya kũrũra. Ĩĩ nĩgetha kũmũria atĩrĩ. Kaĩ ndemũkinyĩtie kũ? Ehe. Ũngĩahũrĩra ũngĩahũrĩra Ngarũiya. Ah, Ngarũiya aca for now. Niĩ ona ndirĩ na ũru. Ii. Eh, ndĩrenda kuma ũguo. Ũgoka tũkũhostire njorua ya kothi Mansaimo tũhe njorua. Andũ a gũkũ manyũnũhaga nĩkĩ kũnyũnũhĩra cũma? Tondũ nĩ ũrĩa ũhũngahũngaga andũ kũu tarĩ arũme aku. Ngai. Rĩu icio nĩ imwe mũragia mũndũ studio agĩgũkũrio nĩ mũka. Ngai. Itakĩũragia ciũria personal. Nĩ very personal by the way. Gũkũria wathomeire kũ? Ĩĩ kwĩ andũ by the way matendaga atumia ao mamenye kũrĩa mathomeire. Nĩ mahenanĩtie hau kabere. Macu arĩ handũ mamũthondekithie show na ndĩ single mother. Ah, reke tuge tiga kũgwa karaini kau ndingĩenda tũthiĩ mwena ũcio. O single mother. Ĩĩ reke tume mwena ũcio. Na kwanja rĩ, in fact ona ndĩna mbara nawe toka ũthiĩ na mbere ũrĩa ũgwĩkaga. Ndĩna Nĩkĩ? mbara nawe kwanja. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ ũcokete ũcokete wathiĩ na gũkũ mĩgithi na gũkũ nja ngaigua atumia arĩa ũbangĩte makĩnjambia kũu. No, ndũkarie ũguo tondũ nĩ ndĩrakũruta. Maheaga mbia. Nake nĩ Kawangware kana nĩkũ? Kawangware araigire nĩ ũranuma na ndĩrakũrutĩra 500 ndĩroiga nĩwe wandũmĩra sure. Nĩguo ndũĩ noguo ũrakĩgwĩka ndũĩ ũcio nĩ mũndũ ũrabangĩte. Ũtangĩninĩra studio handũ ha kũninĩra na kũu mĩgithi-inĩ. Ndĩratwara mbara cia wĩra mĩgithi-inĩ. Nĩ mahĩtia by the no menye ndikoragwo ndĩ wika cũwe ũnjũragia kĩniĩ na nĩ hakĩrĩ mũndũ ũngĩ tũkoragwo nake. Aca Kata is babe. Eh. Kata nĩ kababa. Ehe. We nĩ ũcio ndangĩhutio. We nĩ ũnjambagia mũno. Niĩ. Ũroigire atĩ ndathire kĩrori igũrũ Gĩthũrai. Eh. Atĩ ngĩtia mbeca cia Friday na Saturday na Sunday. Eh. Atĩ ngĩkombora ndege ngĩthiĩ nayo gĩcagi. Na ciarĩ cia kamũndũ keho tũrageragia kana nĩgekuoya kana tũrona nĩgegũthira rĩu. Ndũngĩrĩa mbeca cia mwana ũrĩa ũngĩ ningĩ gĩthemba kĩu. Kamũndũ kamũrorire gatingĩaka. Ndirona kũrĩa gũthiĩ. Nĩerĩgĩte kũinũka. Aca. Na ngono haha. Na rũciũ twĩna Ikuru kwa jamaa. Nĩko karaina. Nĩ njiguaga cekio nĩwe ũcainaga nĩwe woyaga. Ona ũyũ ũngĩ ũretwo atĩa yaku baino onayo no ũroya. Ndirareka anake. Tondũ ona kubai kuma ambĩrĩria gũthiĩ nawe ũrimũ ũrĩa ararutaga ndona ta ũrathirathira. No nĩwona nĩ atuĩkĩte mũndũ itũ tirarera. Reke tuge ndiũĩ egũthiĩ nginya tondũ ndirĩ ndona we ndũrĩ norithia. Ti andũ aingĩ magwaga moko-inĩ maku magathiĩ kahinda karaya. Ona ateti. Yes, Ngai. Torĩkũ? Maina warĩ muru. Maina warĩ muru na nĩguo ndũgamĩte nake. Arĩ ona gĩtĩ. We nĩ ku ndũĩ nĩ kĩama nĩ yellow fever yanga yamũregire. Ĩĩ nĩwe. Ta makaca Maina warĩ muru nĩ akũingĩra ona mũrigo. Atĩ nginya mũrigo. Mũrigo nĩ ararũgama Kĩrĩnyaga. Ararũgama Kĩrĩnyaga. Ĩĩ. Onake nĩ akũingĩra. Nĩ akũingĩra. Ehe. Karango nĩ ararũgama Kangema. Ehe. Na me moko-inĩ makwa. Ũmahe ũguo nĩguo mahenagia. No rĩrĩ. Eh. Ngĩnorithĩtie Stacy, Stacy ka digital tũtikanyitĩte guoko. Niĩ kau ndikoĩ. Ga Stacy karĩa gakuhĩ koyaga digital gatungu. Ndakonete rĩmwe kũu ndiũĩ kana nĩ gũcererwo gacereirwo. Ithuĩ tũkaga ũtukũ. Ehe. Njũĩ ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Mũthoni tawe. Ah, ũcio nĩ wakuoya nyamũ iria ciothe mũranjambia gekĩra ona ndamũmburokire. Atĩrĩrĩ, o ũraria ũhoro wa kairĩtu gaka njiguaga nĩ koirwo nĩ andũ aya makoragwo na radio ici cia TV ici cia online. Oneho. One kau. O nĩ kau. Nĩ kau. Karĩ o kũu. Koirwo nĩ kũrũria. Karĩ o kũu. Ndĩrakwĩra media nĩ ngayano njĩthĩ. Ehe. Na ũmenye ona waku nĩ mũtangathi. Atĩrĩrĩ, tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ. Kata wake nĩ mũtangathi. Atĩrĩrĩ. Atĩ koirwo nũ? Kũrũria TV. Kũrũria? Ĩĩ kũrũria TV ti mũmbunge. Oha, ndigwĩciria nĩ mũmbunge ũyũ ũyũ ũngĩrĩa. Ũrĩkũ? Ũyũ wa North. Ũcio yua neighbor hau. Aca nĩ kũrũria TV. Oh. Ndũraiguaga kĩndu wega, ndũkaiguaga kũrĩa marori igũrũ. Ah, tũkaga ũtukũ. O iguaga o haku. Harĩa ũrenda kũigua. Ũiguaga ũgĩcambio. Ũyũ nũ. Atĩrĩrĩ. Ũngĩtara mũthikĩrĩria wa gũcanjamũka atĩa kuma kũrĩa umĩte wĩ mũini nginya harĩa ũrĩ? Ningĩenda ningĩ ore makĩria. Tondũ yarĩ nĩ orĩte rĩ. Mũthikĩrĩria. Ĩĩ. Ngai nĩkĩ? Ningĩ ore makĩria. Haiya, nĩ ũrona ta ũrĩte? Rĩu na githĩ tiwe consumer wa kĩrĩa wa story icio cia irehagwo nĩ ũrĩa? No. Nĩ mwanake ũcio mũkoragwo nake? Cai. One cai. Ona ndaratũmenya. Kamũtire mwanake mũkoragwo nake kũu njiguaga ũrehaga cai. Etagwo Gathemba. Ona ũcio ũcio Gathemba ũcio. Na athuri maramwethaga mamũhũre. Na nĩ aratwarwo igoti-inĩ. Ena macira. Ĩ nĩ cai ũcio. Arathitangwo nĩ Karangũ. We Karangũ endete mbia takĩ? Ĩ. Kana nũ ũramũthitanga? Nĩ tata ũngĩ ũretwo tata wa mboco. Tata wa mboco. Ĩ. Kaĩ ageririe cai kũ? Ageririe cai kuga mboco itirahĩa. Karĩ iria cia kũmithio na thitima. Rĩu arakua Rose Coco. Ehe. Anjĩra nĩ mũgũtũcangĩra twathiĩ igoti-inĩ. Ah, reke tuge atĩrĩrĩ, thaa ici nĩ kwega mũno Ĩ. mũno, Eh. ona ũhoro ũkonainie na macira Ĩ. nĩ kwega biũ. Ĩ. Aracangĩrwo kĩna nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo pro bono. Tũthiĩ pro bono. Iteithagia kĩ icio? Pro bono kwĩ mawakiri njiguaga mũkĩrehe kũu, he ũmwe njiguaga akĩaria tarĩ mũkĩrĩa mũngiriki. Etagwo Harrison. Etagwo Harrison. Ĩ. Ĩ ũcio warĩ gĩtarĩ mũngiriki, ũcio no amũtetere, ona ũyũ ũngĩ wa kũrĩa kĩrĩa, ũyũ wa kũrĩa kũrĩa mũkũrwe-inĩ gwa Kata. Ĩ Kagucia. O nĩ ũcio. Na harĩ ũngĩ wĩtagwo Kamotho. Rĩu ona acio tigana nao acio. Mũnengere ndegwa njirũ, ũcio nĩwe ũrũaga na ndegwa ciothe. Nginya tũmori tũtũ tũreyũkĩrĩria. Ũcio ndendaga itherũ. Ĩni. Rĩu koguo ũrĩa wetagwo Gathemba nĩ mũthitange. Gathemba nĩ mũtitange. Ena wakiri we mwenyewe Gathemba. Araika atĩ wakiri nĩ Jesũ. No oke no anyone ndĩmuorie atuĩkaga na maũndũ ta macio. Athitangĩtwo nĩ mũtumia? Ĩ athitangĩtwo nĩ mũtumia Mrs. Mboco. Mũtumia nĩ mũhũthũ gũkĩndirwo nake. Ĩ no oke anyone. Ũkũmũteithia atĩa? Ĩ rĩu ũcio icio nĩ thiri. Ĩ ningĩ nĩwaigua nĩ maũndũ me igoti-inĩ. Ĩ ndũngĩhota kwarĩrĩria maũndũ me igoti-inĩ. Atĩrĩrĩ. Nĩkĩ ũtaratwĩra nĩ ũtwendete basi? Ndimwendete, ndĩrakĩmwenda ndimwendete na ndimwendete. Ndũngĩhenania ũkahĩa. Atĩrĩrĩ. Gathemba kũu. Haha. Kwana atĩa gathuri? Gũtirĩ na ũru man Saimo. Na githĩ ũthiĩ kũ ndĩraigua mũtumia ũngĩ ũkoragwo kũu ũkoragwo na gĩtambaya. Atĩ mũtumia wa gĩtambaya ka atĩa? Mũtumia ũngĩ ndĩraigua kũu, ndĩraigua kũu we ndirakũiguaga. Aya nguo ndaihu. Mũtumia ndĩraiguĩte, ndiũĩ kana nĩ last week. Wa Gacũgũni. Etagwo wa Gacũgũni? Etagwo wa Gacũgũni. One ũyũ ũkoragwo akuĩte kĩrĩa, ũyũ ũkuaga mbagi throughout. One ũcio, nĩ ndĩramũiguĩte kũu. Ndarĩ gathabarĩ. Ti njera. We no tũhe mũthikĩrĩrio marĩa mothe tũĩ makwĩgiĩ. Atĩrĩrĩ. Wacũgũni ndanagũtwara wega. No niĩ kĩrĩa njũragia nĩ kĩrĩa akoragwo akuĩte na mondo ĩyo. Nĩ torogi. Tondũ ndonire amĩkuĩte nginya akĩheo mbeca nĩ mũmbunge wa kwao rĩ. Ngĩrigwo nĩkĩ akoragwo aikĩtie hau. Atĩrĩrĩ. Na ũnjĩre ũhoro wa ma. Atĩ ndaiguire nĩ mũndũrũme mũndũ ũcio. Mana mũtikahenie ma be serious. Tũgũtarĩrie. Njĩra na ndũkahenie Gladys, by the way ndũkahenie. Ndingĩkũhenia. Njĩra. Akoragwo rĩrĩ. Eh. Nĩ we wĩ veteran radio presenter and comedy. Yes. Nĩ wa Nyakairũ wa mũthemba. Ehe, ehe. Cũcũ wa Nyakairũ arĩ cũcũ wa Nyakairũ kana arĩ mũndũrũme? Arĩ mũndũrũme. Akaruta wĩra as comedy. Ehe. Yes. Koguo rĩu onao nĩ mũndũrũme. Nĩ cũcũ wa Nyakairũ rĩu kĩrĩa ici Wa kĩrĩu. wa Gen Z. Koguo rĩu nĩ mũndũrũme. Ĩĩ. Ti koru. Kangĩhaka wega ũtukũ rĩ. Wakamũiria ũmenyete nĩ gatũ rĩ. Nĩ ũciarithirie. Tũkwaria reke ithiĩ nyambe thiĩ. Thambia mũtwe. Ĩĩ, ndathiĩ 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 thibitarĩ. Aya kaĩ mũrwaru? Aca. Ĩĩ. Ĩĩ. Wathiĩ gwĩka atĩa? Kwaria na ndagĩtarĩ ũngĩ mũrata wakwa. Koronire kagĩire mwana twĩre ma. Ciana nĩ mũĩ kũrĩa iciaragwo ti gwakwa. No tũrakĩrirwo ũrĩa wahenirie Bishop JJ. Nĩguo ũcio ũngĩ, kwa ũcio ũngĩ nĩkuo rĩu magĩagwo tarĩ rĩ. No wagĩtwĩrire atĩrĩrĩ. Bishop Eh. JJ aratwĩrire atĩ wamũhenirie atĩ mũikarage mũkĩgĩaga twana. Ĩĩ. Atĩ we agĩcoka agĩcoka ũrĩrĩ. Ona ndĩramuonire akĩrĩra mũthenya ũngĩ ũrĩa agĩkunũrwo ĩ. Ndĩramenya ndĩramenya ti gĩkunũro no kĩramũrĩria nĩ ciana. Nĩ kũririkana arĩ o ndaipa-inĩ. Akĩrĩra kwa Mwangi Zakayo. Arĩragĩra kwa Mwangi Zakayo ndĩramenya ti Mwangi ũramũrĩria. Nĩ ndaipa. Nĩ tũkwaria. Thank you. Rĩu kameme nĩ gatiga kwenda kaigwo kanyamũ gaka. Tũndonda Sara. Ũtukũ no ahĩtũkwo nake. Amũira ũmenyete nũ ena rĩo. Nĩ ndĩreciria rĩ, rĩngiumĩra kũ? Ona nĩ agĩe. Reke tũrĩe mbiru ĩmwe twethe rĩrĩ. Twethe kata. Kata ndacambanagia. Kata nĩ mũndũ professional ndarĩ gĩcambanio. Rĩu mũndũ ũcio ũrĩa arangũtha. Ah, ũcio ndarĩ na ngia ribathi. Rĩu andũ arĩa matarĩ ngia ribathi. Manseimo ndarĩ. Njĩra nĩ mũgũthiĩ pro bono. Ke tũhũrĩre ngoni. Rĩu ngoni akanjia gũtwĩra I can call you back, I can call you back. No nĩ twĩ andũ arĩa matũhũthĩtie gũkũ. Ũgetha ũgetha kata. Kata akanjia kwaria na homa.